emurata di kani oye na negiwe mwana ume okamenya we kundu tuire tututu hingicaga muno tau he kaini tugangi kanyenya cite huri tukoragwo nayo riu ndiraraga hunio mwakienda no menyagene watuika bengi yake ngeibingurira twaru Epa unga sino jwiri mumunya na dawe ni ngeri kuri kangiretie no ni ngirega ngikera kanisere kya wedo waku ikare akoro wedo waku ni ucio di kwenda wedo ucio wagothokia mundu hakiri na ndiramwira toguo tu kwenderie ndehithite handu handu wetwa nyuaga oguo ndiramwira uria ndorire tondu ndorire Sauli akameja tukinyua njohi ndeithĩte haiku ona andũ anyonaga waikarire gatheo gakahĩmbĩria ũgathathayaga kĩara kĩa mũtwe wagacondaga ikai ũgakahinga maitho ũgakahũra kici gaitĩte rũtacatiĩ kaihũra wangũra rĩu ndĩrahũndio atĩrĩ kairĩtu gaka nĩ wangũra na mwĩtĩri ũrĩa getagio mbeca ona hũndio roigaga mwĩtĩrie waku wa mbeca nĩ ngũcwetie tondũ kira siku nicendie cũtano niĩ nde caruni ndĩire kira siku nipereke ndina nina micichipu rĩu ndatigirwo ngĩinĩrahũnio nĩkũ mumunyanioĩ ndarĩ mumunyanio rĩu wewe mwana ũmerĩ no nginya ũgebanga njĩtagwo Gikarati